Uranyamukira kuma mwena wa Moro na ngire itura-ini ria Elbagon muthenya wa umuthi tugikiaririria ciegi urimi oriri arimi guku marathie na mbere na kuhariria migunda yao nigetha magikorwo makihanda na itegute mahinda ngwenda gukorwo tukigwa uge wa arimi na ugikuhiriria tu ugikirora haria twire maritwa maku na hihi we ni wihariirie ni undu wa kimera giki. Njitagwo Joyful Gicuhi na ndi murimi guku Elbagon o hamwe na itura-ini ria Moro. Uhoro wa wihaririria kuhanda ni turathi na mbere na kwihariria na ngene mathie ni marahanda aria ngene maracimba o mihaririria-ini na ihinda-ini riri murehariria ni mwamukirite fertilizer ya thogora wa raithi na hihi na mbegu cia kuhanda. Ni tuge uhoro wa fertilizer twina challenge kidogo. Fertilizer ni yokire tene no riria mbura iraurire arimi ni maraingihire gukira fertilizer ugakora ati haria mbere ni twahetwo fertilizer wega no riria riu mbura iraurire arimi ni maraingihire such that angikorwo rendaga mihuko 5 kana 10 urathi ukaheo mihuko 2 kwogo fertilizer ti njiganu. Na tugitiriha nawe mwaka muhetuku ni tuonire arimi mwena wa Moro magithie hathara ya magetha mao muno kabici ni undu wa thogora wa raithi. Hihi mwaka uyu mwina mwihoko riku? Ona riu noguo gutarie mwaka uri urathirire ni twateangire mboga nyingi muno no arimi still no mahandire ona riri migunda iria tari mihaririku wega piu ni iria ina mboga na still mboga icio cirio na raithi piu ukakora mboga irauma ciringi 2-3 kwoguo aria matehandiriirie uhoro wa kuhanda mboga ni kuhanda waru ni aria marahandite mboga na no turakimenya no tucenjirie no uhoro wa mboga we hakwi gutuma arimi makue ngoro. Nesa ngeraniria na murimi ungikorwo gikuhiriria tu ukorwo gitwira hihi we ni uhariirie mugunda waku na ihinda-ini riri we na fertilizer na mbegu cia kuigana na ringiri mathogora ma indo cia urimi ta dawa cia kuhuhira mimera ri mahana ate ihinda-ini riri? Uhoro withie mathogora ma dawa cia urimi maritwa makwa njitagwo Patrick Kariuki kuma itura ria Elbagon thiini wa Moro sub county. Uhoro-ini wigie kurimi nduratutwarithia wega tondu wina challenges nyingi muno tongo ni ta irio nyingi cirorira migunda ningi uhoro wa dawa cia urimi cina goro muno na kungika ikaga kuoneka. Na hihi wina mwihoko mwaka uyu ni ukuona umithio ukiringithanio na miaka iyo kana na mwaka ucio urathirire? Tutiri na mwihoko ucio munene tondu arimi aingi ni maremwo ni ku afford kugura dawa icio ni undu wa thogora uria wi iguru. Na ni turona mbura ni yambitie kura hihi ni murona te kumutengeria mehaririria-ini manyu? Mbura no iratutengeria tondu angi ni kuhanda turahanda na angi no marenderea kuhaririria aria matarikitie kuhaririria tukiendelea kuhanda. Ngatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa arimi kuma guko mwena wa Moro itura-ini riri ria Elbagon na ni magigitariria ni mehariirie na ni mebangite niguo makorwo magikirima na magikihanda kimera kia mwaka uyu na ni ndire no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri nywe studio thii na mbere na tafarira ya uge waku. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.